Nĩ mũingĩ wa kaunti ya Nyeri ũkĩonania marũrũ mao hĩndĩ ya kũruta mawoni megiĩ mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2019 na ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari ya Gavana Mutahi Kahiga, makiuga nĩ ũramahinyĩrĩria ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gũtharara. Kĩaria na marũrũ maingĩ, aikari maugĩte mamwe ma mendekithia ma mũtaratara ũyũ na mahinyĩrĩria kuona aingĩ ao nĩ ahũri biacara anini. Ũngĩathiĩ tũhĩtũkĩtie twĩkarange na maitũ nĩguo magũbangĩte na gũtuĩka kũrĩ andũ mokĩte gũkũ no ithuĩ twaregana na ndeto ĩyo tondũ ithuĩ tũtikũrĩhio igoti rĩnene. Wanjikũ already nĩ mũhinyĩrĩrĩku, ũmũhinyĩrĩrie mũno hau. Amwe arĩa mahutĩtio na njĩra nene mũtaratara ũyũ nĩ arĩa mahũraga biacara ya gũthima mĩgũnda na arĩa maratanywo kuongererwo magoti maita merĩ ma ũrĩa mararĩhaga, makiuga magwĩka ũrĩa wothe makũhota kũregana na mendekithia ma mũtaratara ũyũ. Nĩ tũrona atĩ mbeca icio ciothe tũtingĩhota ithuĩ kwĩrĩhagĩra, nĩkĩo tũrahoya kaunti itũ ĩtiga gũtũhaicĩria mbeca ũguo, ĩkorwo mbeca citũ irĩ thĩ o ũguo tũrĩhaga tũtindĩkane nacio na nĩgetha tũhote kũruta wĩra. Ndarĩ ũgũraga 500 ũkanjia gũthimĩra andũ no nĩwetwo atĩrĩrĩ ũrute 10,000. Hau nĩho tũkũhinyĩrĩrĩka na tũkona atĩrĩrĩ tũtiga wĩra ũcio wa mĩraa twanjie wĩra ũngĩ mwerũ. Onao endia a mĩraa matinatigwo na thutha, makiuga igoti rĩrĩ mendekithĩirio nĩ rĩa igũrũ mũno kuona biacara ciao no nini. Thaa ici marongerera to 13,000 those two portions. Iyo ni 100% increment. Na we customer waku ndũgũthi kũmwĩrongerere mbeca irĩkũ? Ndũthi kũmwĩrongerere mbeca tondũ nĩ akũremererwo. Thaa ici ara tũkinyĩte ona no ũgaĩrwo mũgũnda nĩ thoguo ũreme nĩ ũndũ wa charges iria kaunti ĩrarĩhia. Mwena-inĩ wao ene ngari thitĩnji-inĩ ya Nyeri maugĩte mendekithia maya matingĩkinyanĩra kuona ona thaa ici mĩhuko yao ndĩrĩ kĩndũ ona kĩ. Tũrĩhaga ciringi 4,000 kaunti, no ona kaunti ici iria ingĩ ciothe irĩhaga 2,000 na 5,000, koguo Nyeri ĩrandĩhia double kana nĩyo kaunti ĩrĩa ĩna goro mũno makĩria thĩinĩ wa Kenya. Hamwe na ũguo, mbeũ njĩthĩ magĩteta kwa ũkuruhanio harĩ maũndũ marĩa mangĩmateithĩrĩria kwĩgacĩrithia kĩmũtũrĩre. Mathiĩ moke mũthenya maharĩrie mũthenya mwega, maharĩrie document ĩyothe na matigoke gũtwĩta thaa 8. Kumana na gĩthagathago gĩkĩ, gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩaterĩrio nginyagia mũthenya ũngĩ kũrĩa anyiti itemi othe magakorwo magĩkuruhanio. Mũcemanio nĩ wagĩkorwo ũgĩterĩrio nginya mũthenya ũrĩa mũingĩ ũgũkorwo ũkĩrwo nĩgetha makorwo magĩtwara mateta mao na gũthikanĩrĩria hamwe na atongoria. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.